Wakuraya barabara-ini ya guthi mashinani wodi-ini ya Gatong'ora kaunti-ini ya Kiambu ni ukuna mundu uraroka wira-ini wake no tondu ni mukira-ini wa njira ndungihiuka kumenya wega nu na niki areka. Uyu ni Peter Mala na ni hindi araroka haria etaga wabici gitumi niho athukumagira na niho akoretwo miaka kahiri mihituku. Muthuri uyu arengirwo kuguru thutha wa ndwari ya ihinda na undu ucio kimucokia na thutha hanene ni undu wa mithiire na undu ucio ndwamugiririe gwetha njira ingi ya gwithukumira. Riu kuguru kwerwaririe kuri o wiki na kwararia gwa kahinda ga ciumia 2 tu ya ndahangire na thibitari gwituika no gutinirio. Riu gwagitinio na ngiuga no wega tondu ndiakiri no undu ungi to moigire kungiakiririe hau no kono ukwengia kuire to mikia ni yahingarire igituika ndaikurukia thakame. Riu nani ngigitikira kuguru kirengwo kwarengwo kuma hau niu niguo ndambirie kuhura barasi mwaka wa 2005 kuma hindi iyo 2005 nginya riu 2018 no kuhuraga nigithinikaga muno uhoro-ini wa ukahura tondu ringi uhoro wa ukaruta haria kari nako hena uritu muno no ngikenagira Ngai tondu ni hotaga oguo hotaga na kahora kahora. Muthuri uyu arokaga haha kurogota mahiga mukira-ini wa njira na thutha wa kumungania na ruo na minoga miingi akamahura na guthondeka kagoto. Haha Peter arutagira wira ni mukira-ini wa njira na makiria haria rori nyingi hitukagira ikuite kagoto no aki aingi ni mendete kumugurira kagoto gake. Nyoga ko promote andu angi taya nigetha magakorwo mo encourage na magakorwo andu aria angi mahana tao ona no marute wira ndu nikio ngiatuma njoke ndimugurire. Muthuri uyu ndimwe miaka mingi muno na muthuri uyu mahinda maingi ngihitukira haha ngoraga o akehura mahiga na ni muthuri uyu wira wake na ni muthuri u encourageaga ngoro citu na nikio tuka kumugurira nginya kagoto ni tondu ni erutagira muno. Riria andu aingi mari na mawathe mamukira uteithio wa ngari teno iria ciuikaine ta wheelchair macihuthagira kumagara makihoyaga mbeca kuri muingi no Peter u niguo ahuthagira ngari yake. Wira uyu wa kuhura mahiga na kumatua kagoto ni wira muritu na wi minoga ona kuri andu aria mari na hinya na gukinyaniria kuigania rori imwe ya kagoto ni wira ungihuthira ona mweri umwe. Guku rori imwe kiuma 2,700 o nginya 3,500. Riu ndakihura nikagithondekagira mbeca iria nacio itangiuga ati ni njiganu ona utuika utire mbeca nyingi na nyinyi kuringana na mihuthirire. Riu ngakiona no wega uguo Ngai akwa ndanahire na hinya ucio tondu ndakenyimire hinya wa wira ona utuika riu mithiire niwe ikirikorwo na thina. Ni thomete kaundu na muthe uyu tondu ringi ni ngora ringi urona mwanake ni mwanake munini kana ringi ukaigua mwanake munini ni akuire na oragwo ni undu wa uici kana kaundu fani. Ngacoka ngarora muthuri ta uyu wira uria araruta na ena wathe no ni arahota guka karoka haha kiroko na akaima hwa-ini ngathoma nake. Muthuri uyu arerete ciana ciake na wira uyu o nginya ikaigana no ni ari na tucukuru tumuroraga iguru o hwa-ini ni we gia kuriyo na gia kunyuo. Kwiragwo ndindikwo maguru ndikuga aria mari na mawathe matikaheo no reke mundu onake onanie kio giake.